ngarikia na ciugo ciaririo ni Greece philosopher etagwo Aristotle augirie ati knowing yourself is the greatest wisdom. Kana kwimenya ni ugi munene thiini wa muturire waku. Njuge Ngai wa moya murathime na kiria mundu ambiriria gigatuika gia gutherema. Na mwecimu witu Ndindi Nyoro twetereire utwire mwerekera kana tiguo ni twihariire kumurumirira. Ngai wa moya murathime. Thank you. Orera iruhiru wega twina mwecimu wa Shiko, karibu sana ugeithanie. Ndirona nginya Madam Governor hau. Asante. Orera iruhiru wega. Muriega ringi. Tunyorokia kiharo. Hamari twajitagwo muheshimiwa wa Shiko kana Agnes Wanjiru riu nirio njuikaine. Ni wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa muheshimiwa witu gutwiciria na gwiciria ciana citu. Kana ciana mutieciritio? Ni mweciritio muno? Ni murona uria mugemete uguo ni undu wao. Kiria mwane umuthi mutigathi kuiga mwonjorithie nigetha miturire yanyu ithie na mbere. Ndikwaria muno no mumenye muheshimiwa witu uria ritutwara noguo turithi. Ninge ni moi ona muti utari matunda nduikagirio mahi na nikio murona mahiga makenyugu tondu no riruta macia na tukiuge abarikiwe sana. Ngai wa moyo wa murathime. Muhurire iruhi ndenda turikiririe na mutungatiri no Madam Governor uka. Muhurire iruhi wega agiuka. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Gen Z mpo mweshimwa itu Ndindi Nyoro, all protocol observed. Nitagwo Esther Muthono Irungu ngoragwo kuria bunge ya Kiambu kata cia mweshimwa witu Ndindi Nyoro na ndimorete muno tondu aheire wira fresh from campus na miaka 23. Koguo ngiuga ni promotaga Gen Z ndiomo wao na no tugondola kugitira mweshimiwa tutari na kura no tuhote koguo mundu othe oe kura na next time ona aciari acio itu nithu tukama control itiguo ira mutore urituhete mutore ti muritu na mara utunyanyira mwanake witu na twetekere tumere mbeca ni makure na nituko mbeca cio kana twiki atia mutikarege mbeca kura ruhe ngiri gutheka ngiri 2 kuina ngiri 5 kana atia itiguo atumia itiguo Gen Z mu make sure ni moya kura na mundu wa kuhutia Ndindi ni undu wa gutonga mundu aria mbeca ndauka gututhebera ha kana atia mundu aria huna ekure Nairobi matikahutie mweshimwa itu Ndindi Nyoro kana atia kana tugite atia tutarwa kiharo mweshimwa ntukendete muno no thina bena gutumathira ndukana gutumathira no mento kuhagira muno no ru boria birthday akirire ika kana muhire boria birthday na twere boria birthday mweshimwa next time ndukana rie bori we ika mumani ntumwendete muno Ngai wa moya murathime. Muhurire iruhi wega andu acio othe muona nominated ni wega kumenya ati hena guoko kwa Ndindi hau na mukamenya ati riria urona mukihuraga selfie riria Ndindi arathiuruka haha ukageragia kumukwiriria niguo nayo kahurwo ki ga selfie niguo nayo wahota kugwirwo maekire atia magwiriire. Riu ngwita mweshimiwa Reverend mweshimiwa ukahora mweshimiwa Esther mutungatiri witu nake no nominated mwakiona nginya mweshimiwa witu Ndindi aingirire nginya kuria kanitha-ini akiuga riu ithue kuria bunge tukiragiraga twahiuhirwo muno. Mweshimiwa Esther akauga rekei tuhoe. Na Archdeacon, thank you very much. Tagwo Ken Maina. God is good all the time. Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩ haha. Mheshimiwa witũ, you are an inspiration not only to Keharo and Kenya but to the entire Africa. God bless you. Lakini tugeithanie ici ciarera iguru kai munogire. Bwana asifiwe. Amen. Thank you Mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa aria twi nao MCAs na atongoria aria angi twi nao thiini wa giikaro giki na arutwo ega graduates. Tukwenda gucokia ngatho muno na this forum. Mheshimiwa Ndindi ni wonanitie good leadership, ugakonania ati ona ngioya utongoria wa bururi no uhote gutongoria gutari kamwene, no uhote gutongoria gutari ungumania, no uhote gutongoria na resources iria nini wena cio itweke cia kuhuthirwo wega na iteithia Wanjiku. Makofi ya mheshimiwa. Koguo Ngai arokurathima na Ngai arogwika wega. Nitukuhoyagira especially tatungatiri ndigwiciria gwi Sunday thiraga ritwa ria kuritagwetetwo ta kuria gwitu mukuria hungu. Nitukuhoyagira Ngai arokugitira, Ngai aroguikaria, Ngai arogwika wega. Na warutwo aria mathomithio kothi, huthira kothi iyo nigetha guteithie muturire-ini, ume thina-ini uthie ugaikare high table, tondu kothi iyo no ikurute hau uri uikarage haria hatongoria ni tondu wa kwihe hinya na kwikira hinya. Ngirikia thiini wa Nehemaya 2:20 yugaga Ngai wa iguru niwe ugutuma tuhotane. Mutikiuge uguo, Ngai wa iguru cokerai wega andu aya, Ngai wa iguru niwe ugutuma tuhotane. Ini ona mheshimiwa witu Ndindi, Ngai wa iguru nawe ugutuma uhotane. God bless you all. We are very happy. Thank you so much. Mwani twagitio muthenya wa umuthi Mheshimiwa Ndindi Nyoro na riothe tukite mwathani agocwo. Nigomba gucokia ngatho muno kwi Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ni wega ni kuhumba kanitha riri atungatiri acio mokite ni undu wa mawiko maku. Kuri aria ma graduate muthenya wa umuthi ngwenda kumwira na ciugo nguhi muno tu maundu maingi ni maritio. Congratulations. Na kiu waheo ndugagitware toro, ndugathi gukoma nakio ukirutithie wira. Njoke ndimutume andu aya othe mwi guku ni gwenda kumutuma thiini wa itura rianyu. Mutingiaga mwanake kana muiritu wina wathe, ithe tiguo ona mutigithie mumere tondu kosi ino no iguthie na mbere ri acio mukitoki enroll acio angi na metikire kumira mathani maundu maingi to nginya andu makorwo morite maitho tanie kuri utai na guoko kana kuguru na no mahote guthoma. Koguo reke ituma encourage onao metikire kumira na mathome. Ngai amurathime. Muhesh, asante sana. Mutikimuhure ruhi rwega. Iyo nao no product imwe ya mheshimiwa witu Ndindi Nyoro no amutindikire nginya agiuka kuria bunge. Gwiciria ni gwenda gwita chairman wa CDF niguo tutwarithie hau hangi. Karibu sana bwana Manyeki. No sawa. Chonjo, wapi kelele ya waheshimiwa wetu MCA wote? Wapigieni nduru kabisa. Keharo fanikisha. Keharo fanikisha. Wale maboys ambao tulimba nao hiyo ngoma wako wapi? Wewe tulimba nao hiyo ngoma Keharo fanikisha na Ndindi Nyoro. Meko. Anaitwa rapire na ngoma hiyo. Muhakikisha kwamba mmeniona tondu ndina a good package kuma kuri inywe. Mheshimiwa Nyarauge na tuguthie studio. Nie de included nie na inywe. No nie de wa haha wa. Nie de dancer wanyu haha thutha. Kwa hivyo kama uko na namba ya hao wase, hakikisha umeniachia tupangane na wao nigetha tuingire studio. Already turiheirwo ni mheshimiwa. Tuingire studio turutithie ngome yake arafanikisha na ngome ingi. Taruni ndina ngome ingi. Na ndina ngome ingi hau gatagati-ini. Ndina nyine hanini? Okay. Nafasi hii ningependa kukaribisha Royal Dancers. Royal Dancers ingeni uwanjani. Tuadhi tureke.